Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na nĩ ho ngũkwĩrĩirie atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, etagwo Biti Wamaitha. Nĩ tũkũmũmenya tũmenye kũrĩa aimĩte, tũigue kana ena karũgano, tondũ ngwĩraga o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake. No ũndũ ngwĩraga nĩ atĩ kĩambĩrĩria no gĩkorwo gĩkĩnini, no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite ũgeni Biti Wamaitha nĩgetha atũgeithie, na thutha ũcio tũmũmenye makĩria. Biti, kwĩrwo atĩa? Wega mũno. Karibu kwa Gikuyu TV. Thank you. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũcerera. Ndanyiha. Nĩ twendete ageni. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcererwo nĩ mũndũ. Nĩ ũmenyaga ndũrĩ mũũru. Nĩma. Koguo hĩndĩ ĩrĩa watũcerera rĩ, nĩ twamenya tũtihĩtĩirie mũndũ. So wĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga. Na ũrore kamera yaku nĩgetha ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV, gũkenga show. Ino nĩ nĩ mafans aingĩ mũno. Kenga show koragwo tops. Thank you. Njĩtagwo Biti Wamaitha, kũrĩa andũ manjĩtaga hitmaker. Nĩ ũmwe. Na Biti Wamaitha nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Na anjirie kũina nyĩmbo cia kũgoca Ngai in the year 2016. Na ndaciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Mũrang'a, handũ hetagwo Kahiga-inĩ. Ngĩtwarwo Nairobi, ngĩthomera Nairobi, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩthomera Mombatha, thomire kũndũ kũingĩ, ngathomera Mũrang'a, yani kuzungushwa tu, but I bless the Lord. Nĩ ũkoretwo arĩ ũndũ mwega, na ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini mũno. No rĩu rĩrĩa ndakinyire high school rĩ, ngĩciria ngĩgwa, ndahonokaga every time kwĩna kĩrĩa function, kwĩna pastor mwerũ ngahonoka. Gũtirĩ hĩndĩ itahonokaga. Ahonokaga ũkĩgũaga. Ndahonokaga ngĩgũaga. Ũguo nĩguo high school gũkoragwo ngĩciria, ndiũĩ kana nĩ gũkwarĩ. Ũgwakorwo na weekend challenge ũkahonoka, ũka pastor mwerũ ũkahonoka. No rĩu harĩa ndatuĩrĩire itua like this is what I want to do. I want to serve the Lord completely. Yarĩ 2014. Yes. Na tucoke thutha karũgano gaku karambĩrĩria rĩrĩ, haha watwĩra ũthomeire kũndũ kũingĩ. Tũigue atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmaga ũthamathame? Ũkaima gũkũ ũgathiĩ gũkũ, nĩkĩ hihi gĩatũmĩte ũthamathame ũguo wothe? Ngwĩciria no gũtinda ngĩcenjia thukuru. First of all, twaikaraga Nairobi. Twaikara Nairobi rĩ, ngĩtwarwo thukuru Nairobi. Ndakinya high school ngĩtwarwo thukuru Mũrang'a. And then hagĩkinya handũ I needed to do a German course. Hau niho ndathirire thukuru Mombatha. Yes. Rĩu nĩ waragia kĩ-German? Alles okay, wie geht es dir? Wamera atĩa? Ũkwĩra kũhana atĩa wĩ mwega? Twathi na mbere na tabarĩra ya gũkenga twĩna Biti Wamaitha, na nĩwakĩigua maũndũ marĩa agereire na nĩagĩkwĩra kĩrĩa gĩatũmaga athiũrũke kũndũ kũu guothe. Na nĩtũrenda kũigua wega biũ karũgano gake, na nĩtũkwenda kũigua harĩa wĩini wake wambĩrĩirie. Na mbere tũkinyĩte hau no gũkorwo agĩtũinĩra nyĩmbo ciake cigana ũna, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake, na tũkĩrĩkĩrĩria no gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu arenda gũtwĩtĩra Biti Wamaitha kana Biti Wamaitha. Na twambe tũtaũrĩre haha wega, nĩ Biti kana nĩ Beti? Ĩtagwo Biti, B-I-T-T-Y, Biti Wamaitha. Nĩmũconfusaga andũ a wĩteithie mũno, tondũ ira maranjũragia ati wewe wĩtagwo Beti kana wĩtagwo Biti, ngamera niĩ njĩtagwo Biti. Nĩ andũ aingĩ mũno mahĩtanagia, rĩu no wĩiguana nĩ ngwambĩte kũhĩtania ngaiga Beti. No nĩ atĩrĩrĩ, he andũ tũkwendaga kũmenya, na nĩtwamenya kĩrĩa gĩatũmaga ũthamathame, nĩtwaigua nĩ thukuru. No twende kũigua kana hihi wĩ kairĩtu kanini rĩ, no wambĩrĩirie kũina kana nĩwendete wĩini, kana wĩini waku ũrokeire ha? Ndanjirie kũina ndĩ kairĩtu kanini mũno. O hĩndĩ ciothe twathiaga kanitha rĩ, twarĩkia Sunday school, twathi kanitha nene rĩ, no nginya ingĩinire. Onakorwo ngũina Abraham na Sarah, no ndikuma kanitha ĩtainĩte. Yes. Koguo no nginya ũngĩinire kanitha-inĩ. Na he mũndũ ũrĩa ũmenyaga kana agakũrana kĩheo gĩ thĩinĩ wa kana. Hihi no ũririkane no wakũranire atĩ no wĩine? Gũtirĩ. Kotha ratũraga njĩraga wĩini, anga nĩ gũte, ũkoragwo mbeca, anga kĩ. No gũtirĩ mũndũ ũra understand, I'm not doing this for money.
o ni undu wi thiini wakwa no menye tondu ni undu wari thiini wakwa fiu ri ndanjiririe kuinaga secular. I did my first secular song the 2012 igithi guthirira ndainaga secular hindi ndari thukuru Mobile 2020 no ina tende na hihi ri niki gigutuma ucenjie utige riu kuina secular uke mwena wa gospel? O hindi ciothe nda record rwimbo secular ngeka video cigathako andu makasi embrace no riu thiini wakwa ri ona ndi nyumba ndugakora ngithikiriria secular. Every time ugukora taringi ndirathikiria nyimbo cia gospel cia Gikuyu icio no cio ndirathikiriria ngaigua thiini wakwa ri this is what I want to do. Uciria hani ho Ngai anjitire. Koguo wa recordaga secular no we onawe mwenyewe ndurenda gucithikiriria. Ndiacithikagiriria. Urenda guthikiriria gospel. Yes. Na he handu mundu aigaga atiriri muturire wakwa he handu ndagire na challenge ya kimuturire. Hihi ni uri karugano ta kau? Ninde ni karaihu muno utika no jaririe like 3 seconds todo 3 seconds kana minutes ni maisha makwa ningereire maundu maritu muno no ni njui thaici andu manyona monaga uyu ni mtoto wa sonko anga keke tigwo gukoragwo kahana mimi nimekuwa na challenges mob sana okuma hau ha guthoma ha guikara na aciari akwa o maundu maingi uguo in my life no haria nginyete thaici ri o ni hoti wa Ngai tika githomo kana ni kiki no andu Ngai tu andutite handu haraihu. Yes. Thank you muno ni kwendaga wiharirie rwimbo ruria tukwamba guikiria naruo koguo ni ugutuinira tugithie break. Mwiroreri turathi na mbere na tafarira ya gukenga Biti wa Maitha ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi na ndakwira umuthi ni gutuinira nyimbo cigana ona kuri andu aingi muno mendete wini wake na majitagia nyimbo ciake guku gwa Gikuyu TV no tutaina ikiria no ndirathi na mbere ngikuririkanagia ati giuthi Zikana Gikuyu TV no kirathi na mbere no anyonire muthenya wa Monday ngithie kuria kundu gwitagwo Utawala na nginegereria mundu gwitotiricia wa ngoi ciringi 10,000 na no korwo nawe ni ukwigwatira 20,000 iria tukaheana muthenya wa Sunday. Koguo ni wega uthi na mbere na gutha Dozika na namba ni rakimiona hau gicicio-ini gia TV yaku tukiikiria reke Biti wa Maitha atuhingire kana atuinire rwimbo rwake rumwe rwa hau gatemi akuinira rwimbo rwakwa rwa mbere rwa gospel tikariganirwo nyine secular. Karibu. Rwimbo ruria ndainire rwa mbere rwa gospel rwetagwo Ndigukua Ngoro. Ndigukua ngoro iguconoka tondu Ngai we ni anyitite gwakoma akanginya haha na ngigwa kanyitirira tonokoragwo muthingu na mwihokeku. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mwiroreri ni twacokereria thiini wa ikereka ria keri twina mugeni witu gwetwo Biti wa Maitha na kigwa thauti na ni murathime na thauti we to kuina tu ni kuina na kuina wega na undu cio gakingenia muno nie ndi na mundu raina wega ni njigua genete muno guku gwa Gikuyu TV thiini wa tafarira ya gukenga na ngwiraga ngurehagira ageni matiganite ukaigua onao ni magereirie maundu maritu nigetha onawe he mwihoko no kamenya ati ruciro waku ni rwega kuri umuthi gucokereria kwi mugeni wakwa Biti wa Maitha nigetha athie na mbere gutuhe story kana rugano rwake rwigie uini wake. Biti watwira rwimbo rwaku rwa mbere ruria wainire rwa gospel na watwira atiriri ndukwenda kuhitania wine thank you kai no ikaraga handu kana no ikaraga uguo ugaciririkana kana ni atia guthiaga uri ni ndikohenania rimwe ri amenya rimwe mundu ndagitinda nikiathikiriria nyimbo muthembo mwe 24/7 niguo sasa zingine kila mtu tu anataka kuchangamka okay gospel ni njega nachangamsha mtu na ni kitu it's good tondu ni Ngai uragosha na rimwe mundu agithii uguo no menya ngari ni uikikia ngari ene okorwo ratha kwa ngau na no urithikiriria niguo the music is good Ngai ahete mundu kiheo giake kuri aria mainaga secular makauma really good and kuri aria tu these are meant for gospel. Yes. Na waigare 2014 warutire rwimbo ru ru watuinira rwa gospel ru dainira asa ru dainira 2016 yes rwa mbere rwa gospel yes uguikara ihinda rigana ati nigetha ukorwo kiruta rwimbo rungi
thiko ici ndiraina after 3 months no ni ndiraikare ndaina ndigo kwa ngoro ni ndaikarire 1 year ngina Jesu ndaikara 1 year ndiraina nowe Ngai ndiranina like only 2 months ndiraina kwihoka Ngai. Yes. Ugira mundu uratwirorera wini-ini wonete morito mariko kana challenges ni iriku ucemanitie nacio thiini wa wini? Wa mbere wini ugithi kuina makombe no nginya ukorwo wina wira ungi uraruta tondu ni urenda kurihira audio yo ni urenda kurihira video. Sometimes ni nyona ngoraga inbox ya ndo maranjira BT please nilipie tu wimbo moja nilipie audio nilipie video no ni ndemeraga atiriri wewe uko na ngapi how much do you have tondu ni ona ni ngianjiriria mi by then nili have kuchanga do da savire ngisave niguo hote guthie studio kuina rwimbo ru ndigo kwa ngoro ngisave enough money ngemenya riu haha na ni ndambite gwika uchunguzi yangu ngamenya ukitaka audio poa na uthire guko ungenda video njega na uthire guko ugo niguo ndekire ona korwo wini ni ukoragwo we expensive it's a good thing na ngikoro undu cio urauma thiini waku ri ni uguthi a mile kumenya uri ogweka niguo wini although it's not easy. Yes. Thank you muno. Undu othe mundu ekaga ri ni uri mawega na mauru na riu ni watwira morito mamwe makoragwo wini-ini hihi ni wega uriku ungiuga kuma 2016 waruta rwimbo rwa mbere ni atia ungiuga ungirahira gukorwo wi mwini? Undu mwe ngiuga ni riri ni ngenaga commit new people new friends ni ngoragwo very excited tariu ni joine na andu aingi ona korwo ni ile tu ulikuwa unaona mtu kwa TV ugakora saizi hata wewe makombe ni kwa kuona kwa TV leo tugacemania nawe turageithania makombe sasa. It's very exciting to meet different people ukacemania na maundu mangi maingi ni thiaga handu Ngai na undu uria nyendete biu na ngoro yakwa ucio ni undu ngenagia muno ati no thie ndugame handu na nyine unimbie tu watu ona korwo hata kama hawata embrace ni daruta undu ucio thiini wakwa. Mundu ratwirorera na mundu ucio ri araiga nie riria Ngai ukandathima ingenda kuhana biti wa maitha mundu ucio ri ona korwo ni uramenya ndukinyite haria wendaga gukinya he mundu ngira kwirorera akona wi mbere muno na akona wi murathime muno mundu ucio reririe gutwika tawe ri ungimwira ni ati abatie gwika nigetha akinya hau ukinyite? Wa mbere mundu ucio ngiririria gukorwo tani ri wa mbere ni nyambaga kwira mundu about twike we learn to be yourself tondu ni ona ni hari aini nyendete biu no ndingihota kuina take ndingihota gutwika ye koguo ni I work hard on my own ile niguo ndwike kiria ni ndirenda ni wega ku envy mundu ni wega kwiririria gukorwo ta mundu ungi ti uru tondu no menya ni urona mundu ucio ni murathime he andu akinyite ona we no wende gukinya ho but ni wega muno hoe Ngai agukinyithia haria we wendaga gukinya no ti haria ni ndi wewe Mungu akupeleke tu na pesa yako mahali tu unaweza fika niguo unajua Mungu Ngai ena irathimo cia mundu wothe niguo. Yes. Thank you muno mundu gwitwo Biti na ni waririe he kaundu waririe na ni nyuma ngurie kiuria kiu waiga ati wini nigetha wine ni urabatara ukorwo wina undu ungi ureka ni urabatara gukorwo kiruta wira tondu wini ni ubataraga mbeca no riu kwi andu angi nyonaga marari mandikitwo wira mundu aruta rwimbo agatigana na wira ucio ii mundu ucio ngimwira ati ozo no nyambire ndimuthekerere kwanja tondu waina watiga wira ona ndonete ujavuna no ni watiga wira alafu sasa ningi ugathi ucoke ku wira andu acio makwandikire ingi niguo hote kuina rwimbo rwa keri you have ningi no nginya mundu akenere wira uria araruta ni wega wina kiheo gya kuina ni wega no na kiheo kiu gyaku ri ningi utari na mbia cia guthi kuina ugutura ugianaga na andu ukahingura WhatsApp group andu makuhothere mbia cia kuina ugathi ugetindo kigia andu anyu utatuka wira ona akoroga akuhe mbeca cigana riria ugakinya handu ukifika mahali usikie sasa hii muziki yangu inani benefit how no utigane na mawira mau. Ni no ngorie kana hihi no witikire gutwira we ni atia wikaga ungi rira utekuina?
Nie ngoragwo na clothing line. Etagwo La Martinez. Martinez is my husband. Na ndina upcoming project ya computer school. Ni nyendete kuruta wĩra. Yes. Thengi muno tondu wa kwirutaniria ni ratuma tire tutwi haria tonini turakwirorera na tutuge he ona ni ngwikira kio nigetha indi mwe matigana na sponsor mundu ekire kio wira-ini nginya muthenya umwe akerugamia kimuturire nikwenda korwo kihariria rwimbo rwa keri ruria ugutuinira nigetha tukorwo tugiikiria mwiroreri ni gwa Eko TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga tena Biti wa Maitha na nurakigua uria aratuinira wega na wini wake ugaturathima nie ngiatuma Kobe Pilot reke Biti wa Maitha atuinire rwimbo rwa keri karibu. Thank you. Rwimbo rwa keri ngumainira ritagwo Nowe Ngai. Niguo. Yes. Karibu. Niene joe goro yakwa nowe ona magiuga atini okudiga geragani kumenya ati haha toira matiwe haria tweranire nawe Nowe Ngai wegai Nowe Ngai tweranire gatene ma Nowe Ngai wegai Nowe Ngai tweranire gatene. Gikuyu TV Murori wa Mugikuyu. Mwiroreri we urathi na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya gukenga muthenya wa umuthi twina Biti wa Maitha na nwaigua uria aratucanjamũra na wĩini wake mwega na thauti njega na ciugo njega ona utaro naguo na wamona ũguo ta mũnini mũno ni aratutara wega mũno na airĩtu anini mundu ni arute wira mundu ni atikire kuruta wira ndukarore ati mundu ati ungiguteithia aca we ruta wira na moko maku nigetha uthondeke muturire waku na no ndirathi na mbere ngikuririkanagia ati no tirathi na mbere na giothi kia andu Zika na Gikuyu TV na kiria ureka no ritwa Gikuyu TV uratuma kuri 40454 ugakorwo kihotanira ni tondu muhotani wa keri egukorwo akihotanira kimanjika gia ciringi 20,000 tareke tucokererie kwi Biti wa Maitha nigetha tuigue cigo ciake iria egutuhingira nacio muthenya wa umuthi Biti. Tukirikia taingira ikirekaniria mwisho nigetha ngohore thima wira-ini maku no tukirikia ri kwina andu mendete wini waku oguo ndana kuona handu kiina no kuona rwimbo rwaku rwekirwo kwi andu macangamukaga wega muno ni muinire waku tondu ni wa kipekee ti andu ingi mainaga oguo na andu acio mendete wini waku ri na ngimongerereka muthenya wa umuthi tondu wa mitambo ino ya Gikuyu TV andu acio niyo ingenda umaririe ta ma fans maku kwa ndagika imwe wa mbere mambe mathake andu Zika niguo alafu mafans akwa ri aria mendete nyimbo ciakwa ri nyimbo ciakwa ni cikoragwo na different tastes tondu ndimenyerete kuina kigoco ni tondu I'm very musical. Ninyendete kuina rwimbo I'm going high low na andu aingi ni manjuragia producer wako ni nani nini unaimbia gapi gamera kuria nyinagira nyinaga urban Kikuyu niguo. Yes. Na mundu wothe ungiririria kuina uguo ri omba tu Mungu kama uko na talent ya kuimba ira Ngai akuhe wandiki wa nyimbo we on that level. No minya ni twamenyerire ithu ta Gikuyu gutura tuthikagiriria hizo wimbo ziko so fast ni tunaruka no although it's a good thing reke gwire ona ni rimwe nyinaga nyimbo cio ngaigua ndarikira icio cia gutengera njigua ndarikira fiu but nie ni nyendete gukorwo on a different angle tondu icio nicio nyimbo iria nyendete ona ingiina ici ingi ni njiguaga no niguo I'm for this I'm not for this yeah. Okay na nyimbo ici ciaku mundu angicienda tondu kuri andu riu methereire maigue nyimbo cia Biti wa Maitha tungicirutaka nyimbo cia Biti wa Maitha cikoragwo YouTube handle yakwa ni Biti wa Maitha na ni BITTY alafu wa Maitha oni uko na nyimbo ciakwa ciothe Jesu ndigukua ngoro Nowe Ngai kwihoka Ngai na iria nyingi ciroka yes thengi muno ni ugutuhingira na Jesu no tutanakinya hau ri kaundu ungienda gwitira eroreri a Gikuyu TV kana kwirira eroreri a Gikuyu TV ni tondu ni unjirite wina kaundu ungienda kumamenyithia ni kodenda riu utumenyithie kejikare upright nigo magoka
mwiroreri wa Gikuyu TV fans akothe na rio temendete nyimbo ciakwa muthenya wa Sunday mweri 23 nigakorwo na talent dedication na album launch ni ndira launch rwimbo rũu rwĩtagwo Jesu as haria weteithie kanitha witagwo Jesus Healing Confirmation Church kanitha cio wĩ opposite kĩhunguro kĩrĩa kĩa Mangu Boys. Yes. Koguo ni Sunday. Yes. Ino roka mweri 23 kwambĩrĩria thaa 8. Waiga kanitha witagwo atia? Kanitha witagwo Jesus Healing Confirmation Church na uria ungigwa tarora njira na ahurire thimu na 0718 384 287 0718 384 287. No nyende utambure andu maigana ona wambĩrĩirie na mũtungatĩri waku. My reverend. Etagwo Reverend John Bogwa makanitha wito. Thank you muno ni undu wa kunyitirira uini-ini wakwa. Ona niwe wanjokirie gospel-ini. Niwe wanjokirie ni ndadi mwega ucio. Ni ndimwendete. Joke ndabure muthuri wa mine. Etagwo Mr. Martin Janet. Muthuri date na ndimwendete muno. Thank you onake ni anyitagirira muno uini-ini wakwa. Yes, he's a blessing to my talent. Good. Joke gave soso. Etagwo Biti wa maitha. Yes. Kusoso. Soso akoragwo Muranga. Muranga. Andu hetagwo atia? Witagwo Kahiga-ini. Kahiga-ini. Wahetokaga Itheri. Joke githie ndina ciana. Githie Alvis. Githie Felix. Githie Collins. Joke githie ugi. Kaka and my favorite kana kangi. Kage no agaga uka 2023 after elections. Okay, na ndwagite arata thiini wa music ni njui ni ingi muno wini-ini arata ria ungiuga ati nio arata kwa hakuhi thiini wa wini erikana atatu. Jerry wa Uji. Jerry wa Uji. Ndimwendete muno Jerry wa Uji. Ndamugeithia muno Joyce Rongo. Joy Cash. Acio ni andu ndite muno ni andu aria na kairitu kangi getagwo Judy Maina. Judy Maina ni acio ni arata akwa na ndina arata ingi Nancy Chege, Makobe Pilot, Nelly Shiko, akina Shiroan, Mary Lincoln, igeja kumagwetha haha ri asege wawiri akarago watu wengi tata turia tukirikireria tondu ndaika cito ni ciathira. Turerigirira kuona ki muthenya wa Sunday? Muthenya wa Sunday ni kigoco tu. Mukigwa andu Martin wa Janet ari andu mamenye ndira ni gutura. Niguo. Tugakorwo na kigoco kinene muno tondu twina aini aingi. Tugakorwo na Martin, tugakorwo na Chege Wawiri, Akorino na andu. Tugakorwo na Joyce Rongo, na Mary Lincoln. Yes. Thank you muno ona ni ngugiro haha ni ngoka. Ni. Ayugira TV ni. Na ngoka tene. No kahujia. Thank you muno Biti. Ni ndakena muno ntondu wa gukorwo nawe guku thiini wa studio. Kwi mundu hihi utananyita namba yaku wega tucokerere o rita rimwe nigetha tukorwo tukihingana rwimbo ni Jesu. Yes. Ni rwo tukuhingana rwo tucokere namba yaku ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0718 384 287. Yes, na ndreke jokerie Gikuyu TV gatho. Thank you. Yes, and Makombe and the whole fraternity ya Gikuyu TV. Tondu gukoro hahari. Sio kitu ya kawaida. This is a big chance. Nego. Yes, na kuri andu ingi meriragiria no, you know. I bless the Lord. I bless you all. God bless you. Amen. Ngai akurathime na Ngai akurathimire muthenya waku wa Sunday ukiruguria rwimbo rwaku na otogo ndakura nitugoka na Fred Kahura. Yes. Na andu angi aguku gwa Gikuyu TV ni ngamakuwa othe tuke nigetha tukione mwago ucio. Wiharirie nigetha ukorwo ugituhingira na rwimbo Jesu. Mwiroreri nitwakena na twacokia ngatho ni tondu woguo wetikira gutwirorera ngakuririkania ati no urathi na mbere na kwihotanira kimanjika kia mbeca kuhitukira Dozika na uratuma ritwa Gikuyu TV kuri 40454 ugakorwo kihotanira tore wonire muthenya wa Monday nginegereria muhotani wa mbere kuma kuria mwena wa Mihang'o Utawala etagwo Teresia Wangui ni ndamunegereirie kimanjika gia ciringi 10,000 nawe no ukorwo niwe nguka gwaku na turoka nginya nja gwaku tugakurehera mbeca icio
niĩ ndio ndonge ingiongerera nĩ tondũ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Joseph Irungu na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkenga Sunday edition. Ngeta Makubi Pilot, Ngai akũrathime, na ningĩ tũcemanie Sunday thaa 8 kũrĩa wĩteithie kwa Biti wa Maitha. Biti, tũhingĩre na rwĩmbo Jesu. Kende mainire Jesu. Jesu we nyakuaga mĩrigo itũ nginya tũtũmwĩrĩte tondũ tha ciake itihana cia mũndũ wa thĩ. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.